Hĩndĩ ya mũcemanio wa amemba kĩama kĩa UDP kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Cyrus Jirongo, kũrĩa mũtongoria wa ODM Raila Odinga gwĩkinyĩtie hamwe na atongoria a OKA Kalonzo Musyoka wa Wiper, Gideon Moi wa KANU na rĩu gũtũmĩtwo kũrũgamĩrĩra kĩama kĩa Kenya handũ-inĩ ha Martha Karua. Jirongo ũrĩa rĩu ũrahũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kakamega orĩtie arũgamĩrĩri arĩa angĩ a OKA kwĩhĩka nĩguo maingĩre ndũgũ-inĩ oteti na ngwatanĩro ya Azimio amu maikaikara nĩ magũtukanĩrwo. OKA must move very quickly so that we end up with OKA stroke Azimio as fast as possible. And the feeling is that we are taking too much time. We need to conclude this thing immediately so that the delegates go back home with a message to the people who our presidential candidate is, and any further lingering only causes us confusion. Na walikuwa wamesema hata kama ni leo tumekupa idhini, Mheshimiwa Jirongo, weka kidole. Mwena-inĩ wake Raila Odinga arauga nĩ ahingũrĩire OKA mĩrango ya kũrutithania wĩra amu OKA na Azimio marĩ na muoroto ũmwe. Wana Jubilee na wana ODM na wale vyama vyote ambaye wanaunga Azimio watakuja pamoja kuunda Azimio. Kwa hivyo Azimio hajaundwa. Mimi naalika UDP na Wiper na KANU wakuje tuunde Azimio pamoja. Jirongo na Raila marĩtie rũmwe o rĩrĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya OKA, ciama cia KANU na Wiper cirũgamĩtie ahũranĩri a gĩturwa gĩa president rĩu Kalonzo na Gideon Moi makiuga mĩario gatagatĩ kao na Azimio no nginya ĩkorwo na mĩtaratara. We as One Kenya Alliance believe in the unity of this nation. And if I heard correctly, because I've not followed very closely what Azimio have been saying, it looks like we are singing the same language of national unity. But you are stressing honesty and engagement. Tunataka sisi a structured dialogue. And we do things and conduct ourselves in a manner which will be transparent and in a manner which will bring confidence to our people. Rĩu kĩũria ti kana OKA nĩ kũnyitanĩra na ngwatanĩro ya Azimio, kĩũria nĩrĩ ikundi cigĩrĩ cigekĩranĩra kĩrore gũkũ OKA ĩgĩtĩtĩrithia atĩ mĩario no nginya ĩkorwo na ũtheri na waragania. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kenyugo Mwaura.